Wabirie ruhogeni rwa githomo kuria mafitha a borithi aria mararugamirira igeranio ni mathitwo gwikara makiroraga cioro na wabici cia arutani gutigirira ati gutiri wara wa kwiya igeranio wa kungio kuo. Wambui wa Macharia ni waratuhingurira mohoro maitu na riboti ino. Nĩ thikũ ya gatano ya igeranio cia gũtiriha mathomo ma sekondari iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ. Mũthenya wa mbere wa kĩgeranio gĩkĩ arĩrĩo ciĩko cia arutwo ona arĩa mararũgamĩrĩra igeranio kũgeria gũkungia wara ciambĩrĩirie kwanĩrĩrwo. Minister wa Gĩthomo George Mago haugĩte thĩna mũnene ũrĩa makoretwo naguo nĩ wa thimũ iria arutwo na arũgamĩrĩri igeranio ici marathiĩ nacio thukuru, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mekũe kwaya gũkorwo na njama yao kũiyĩra igeranio. We are more worried with the cell phones, where in Kakuma, for example, we found cell phones almost equivalent to the number of students taking the exam. And that's why you hear me asking the police to interrupt occasionally and just go to the toilets and check. They should walk also into the center manager's office and check what is going on there. Kaunti-inĩ cia Mandera na Garissa mogarũrũku marĩa mararũgamĩrĩra igeranio nĩ mekĩtwo ceceni-inĩ igĩrĩ thutha wa ũmwe wao kũnyitĩkana akĩhũra mbica maratathi ma igeranio na gũtũmĩra mwarimũ mũnene wa thukuru ũcio, no ngĩaretĩkirie arutwo mambĩrĩrie igeranio ciao marĩ na thimũ. We want to caution that with those few malpractices that we have been able to detect, it is an indication that there could be one or two who are bent in attempting to cheat and attempting to divert the direction in which the region has been taking in terms of management of the national exams, especially KCSE. Akenya riu maroroterio kara makĩrĩkana mũkoroko wa aingĩ nĩguo tũmĩte maingĩrie ciana mũtego-inĩ ũyũ na kũmonia mĩeke ya gũkungia wara na kũiyĩra igeranio thutha wa ndeto kumbũka arutwo aya marahenererio na makenderio maratathi maya ciringi 15,000 harĩ o kĩgeranio, mũtego ũrĩa woingĩrĩte nginyagia aciari a arutwo aya. Our society also should come and say, let the devil be ashamed. That if you have several papers, you'll have spent 100,000, which you would have used to buy more cows or goats, so that you can be wealthier. Arĩa makũnyitĩkana makĩgeria gũkungia wara ona kana gũteithĩrĩria arutwo igeranio-inĩ ici nĩ mahetwo mũkana wa gũkanjĩrwo igeranio ciao na matacũkirio makinya ma watho. Ministry ya Gĩthomo ĩkiuga nĩ nginyagia bũrũri ũnyitane kũhũrana na ũici wa igeranio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Gatho Wambui wa Macharia. Marjan Hussein Marjan ni ahitithĩte ta abithaa mũrũgamĩrĩri wa commission ya gĩthurano na mĩhaka thutha wa kũnyitĩrĩra gĩturwa kĩu kuma rĩrĩa gĩatigirwo theri. Ezra Chiroba mũrithi wa Marjan nĩ araigire atĩ nĩ egũkinyanĩria ciĩranĩro cia mĩhĩtwa yake na njĩra ya kũnyitĩrĩra mwaro na kũrehe waragania gĩthurano-inĩ kĩnene. Waweru wa Nyambura na riboti ĩno. Help me God. Akinywa muma wa ũtungata ta abithaa mũrũgamĩrĩri wa commission ya ithurano na mĩhaka Marjan Hussein Marjan nĩ ataũkĩirwo wega nĩ wĩra ũrĩa ũrĩ mbere yake na hathara ĩrĩa ũngĩrehera bũrũri ũngĩaga kũrutwo kũringana na mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo nĩ watho. Right away we're in the process of consolidating the register of voters. As you are aware that we just completed the enhanced continuous voter registration. We have still not also closed on the continuous voter registration, but at some opportune time we are going to close. Merekeire kũrĩka thutha wa kandarathi ciothe cia bata kũheanwo. Kambuni ya KMPG nĩyo ĩhetwo wĩra wa bata wa gũthũrima register ya aikia kura na kũmĩtheria, wĩra ũrĩa yagĩrĩire kwambĩrĩria ihinda-inĩ rĩa ciumia 2. Credible register is actually what gives birth to a transparent election. So we have procured a firm. The procurement processes commenced before the 6 months, and the first procurement attempt was non-responsive, meaning then we had to do retender, and the retendering was done before the 6 months commenced,
And so in terms of timelines, the 6 months period we are in time for the audit. Ruhonge rwa igoti naruo ni rwambĩrĩirie kuhe acirithania gĩthomo kĩgiĩ mawatho ma ithurano ũnyitanĩri-inĩ na IEBC kĩrĩa gĩkũmbĩrĩrwo igũrũ rĩa gĩthomo kĩrĩa honge icio ciatũngirio nĩ ithurano cia mwaka wa 2017. The collaboration in this area of electoral law reforms is most useful because we share our experiences as people who determine disputes, the challenges that we encounter. Even in those 11 petitions that succeeded, recalling one of them was the most critical one, the presidential election. And therefore we share these experiences so that we can improve. IEBC yugĩte atĩ nĩ ĩrathuthuria mĩario ya ũthugi wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 na njĩra yarĩ ĩteithie ũhotani wa President Uhuru Kenyatta ĩrĩa ĩracokerirwo nĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya Mũhuro Moses Kuria. Mũmbunge wa Murang'a Sabina Chege niwe warĩ wa mbere gũtuthũra meciria ma mũbango ũyũ na arĩ na cira mbere ya IEBC ũrĩa wambire kũrũgamio arwara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Kĩganda kĩa njohi gĩa Keroche kĩrĩa kĩahingĩtwo nĩ rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA nĩ kĩhingũrĩtwo. Kĩganda gĩkĩ kĩahingĩtwo thutha wa ũrũgamĩrĩri kana kĩhingũrĩtwo thutha wa ũrũgamĩrĩri wa Keroche na KRA kũgĩa na ngirimiti ya ũrĩa Keroche kũrĩha igoti rĩa mirioni 900 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2. Miaka 25 mĩhĩtũku nĩrĩo kambuni ya ũthondeki wa njohi ya Keroche yanjĩrĩirio na mũigana wa ciringi 500 tu. Ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩkũra noguo ĩkoretwo ĩkĩingĩra kĩrathi-inĩ gĩa kambuni iria irĩhaga igoti nene bũrũri-inĩ. No rĩrĩa COVID-19 yatuthũkire bũrũri-inĩ mwaka wa 2020, biacara ĩkĩanjia kũharagana na Keroche ĩkĩanjia kũremwo nĩ kũrĩha igoti. Ono thutha wa ngirimiti na KRA ciũrĩa Keroche ĩngĩarĩhire igoti ndĩahotire kũrĩha na kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ, KRA ĩkĩhinga kĩganda kĩa Naivasha gĩa kambuni ĩno. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Keroche Tabitha Karanja akiuga kambuni ĩno yarĩ buti aruti wĩra 250 na lita milioni 2 cia njohi cia mũigana wa ciringi milioni 512 ithũke. Ũhoro mwega nĩ atĩ rĩu KRA na kambuni ya Keroche nĩmekanĩrĩire ngirimiti ĩrĩa Keroche ĩkũrĩha igoti rĩa ciringi milioni 957 kwa ihinda rĩa mĩaka 2 kuma Januari mwaka ũyũ. Ũguo nĩ kuga o mweri Keroche ĩrĩrĩhaga KRA milioni 39.87 kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Makĩria ya ũguo, KRA nĩ ĩtĩkĩrĩtie kĩganda kĩa Naivasha kĩhingũrwo na ĩkĩeheria mũkana ũrĩa ĩrekĩrĩire Keroche mabengi 36 ũndũ kambuni ĩyo ĩtangĩrahotire kũheo ngombo nĩ mabengi maya. No going forward, no twende parliament itũ ĩrore mawatho, nĩguo ihe treasury more power, minister wa treasury power nene gũkĩrĩrĩa nayo atĩ no hote kũwaive the taxes kana wahe andũ nginya ihinda set aside nginya kambuni icoka back to normal nĩguo mahote kũrĩha the arrears mainka, especially during hard times that the union pandemic tũragĩthire through. Mwĩhoko wa ũrũgamĩrĩri wa Keroche nĩ atĩ riri wayo nĩ ũgũcoka harĩa warĩ mbere ya COVID-19 kũrĩa yarĩhaga KRA igoti rĩa ciringi milioni 200 o mweri. Nĩtũthiĩte hathara tondũ ngĩtara rĩrĩa curfew yariftirwo nĩ October 20th last year, noguo nginya Basha kĩngĩ gũtwĩraga atĩ nĩ tũgũcoka back to normal quickly. No nĩguo tũragĩre challenge ya kũhingwo mweri wa December, January na February na nginya March. Tũgĩkua kuwa nginya March more than 15th. Koguo nĩ tũ lose a whole quarter of our time iria twĩcite kũrecover, but we remain hopeful. Keroche nĩ ĩmwe ya kambuni iria nene Kenya rũhonge-inĩ rwa gũthondeka njohi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Gatho mwanya Mũriũki wa Mũcoki ngakuhoya tũrombe tũhũmũke o hanini tu no nĩtũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro. Mohoro mekĩkaga o
video gekira thini wa app na kamenya bisaka na video ya cagurwo gegwatira ciringi 1,000 na rugano rwa kuruka memerekio gicunjini kia Wananchi Reporting thini wa Citizen Digital App. Tugatwike muira wa mohoro twika mumemerekia wigwatire Citizen Digital App na utume rugano rwaku kuri Wananchi Reporting umuthi. Citizen Digital. Murega andu atetu jitagwo Geoffrey Wandeto ndiramuhoya ndinyihitie kura cianyu ta mujumbe wanyu nigetha tuhote kwandandura wira uria mwega ngoretwo ngimurutira tugacirithie githomo urimi mbeu njithi wonjoria ikundi cia rumena cia atumia uhoro wa barabara thitima na mai ma kurima na makiria tunyitira andu aria itu akuru na andu aria matehotete ni ndirarugama na kiama kia UDA guku tetu turauga kazi ni kazi. Othaka wa Naikuru ũngĩringithanio na kĩmũtũrĩre-inĩ na nĩ ũĩ atĩ Naikuru rĩu nĩ city. Lesedi Developers nĩ marakũhe mweke wa kwĩgwatĩra broti cia 50 by 100 iria ũrenderio na thogora wa 350 tu. Broti ici ci mwena wa Mutaita Jogoo Center mita 200 kuma Rami-inĩ na ndagĩka 20 tu kuma Naikuru taũni. Broti cie kundu kuhoreru kundu kurionera uthaka wa Naikuru National Park ukorihe deposit uheo rutha rwa kwambĩrĩria gwaka ko book site visit tuma kiugo Nakuru kuri 23934 orege tuma kiugo Nakuru kuri 23934. Lesedi Developers Limited, securing your future. Kenya nĩ mwĩharĩirie nĩ ũndũ wa kĩhĩtahĩtano kĩnene kĩa mbara kĩrĩa kĩroka thĩinĩ wa Orange Corner nĩ Inspector Ngũrũ na Ngudi. Inspector Mwala akileta taovyo